Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makao kuria mũgũnda wa eka makĩria ya ngirinya wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya East Africa Portland uri ahũngĩtwo kwa makĩria ya mathaa merĩ wabici-inĩ nene cia maabitha a gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ igũrũ rĩa kĩrĩa oĩ agĩkwĩrwo nĩ ũmwe wa arĩa mendirie mũgũnda ũyũ mũgarũ wa watho. Makao augĩte ndahutanĩtie na thũgũrĩ o yothe ya mũgũnda ũyũ na arahetwo nĩ ũndũ wa gũtetera aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge arĩa makoretwo makĩhamũrithio mũgũnda-inĩ ũyũ na nyũmba ciao kũmomorwo. And if there is in any way you find Makao involved, let me be held culpable. But because I'm speaking for people of Mavoko, nobody is going to gag me. I'm going to defend their rights. I'm going to defend their shambas. Portland is a public land. Makao arenda honge cia thirikari ministry-inĩ ya mĩgũnda na thirikari ya kaunti ya Machakos ikue mũrigo wa uheani wa taito cia maigĩrĩra na uheani wa marũa na kũhetũkia mĩbango ya waki. This government has a president. This government has ministers. This government has institutions. And these institutions must be held responsible. How are these houses built? Not one, not 100, but in their thousands, without the county government stopping these buildings. As a member of parliament, I have no enforcement. I have no planning department. Makao hamwe na atongoria angĩ marauga arĩa othe mamomoreirwo matiakuruhanirio cira-inĩ na ona akorwo igoti rĩatuithanirie mũgũnda nĩ wa kambuni ya East African Portland ene mĩciĩ maragĩrĩirwo nĩ kũheo thikũ 90 cia gũthama kana gũcokia cira riko no ti kumĩrĩrwo ũtukũ na kũmomorerwo cikaro ciao. There is a right of appeal, so before you rush to damage a property, really I think you should ask one or two things. That most of the people whose properties were damaged, they were not part of the court case, they were not served. And ordinarily when you are served, you are given 90 days. That gives also enough time for appeal. So this matter is deeper than it is. Yale yamefanyika Mavoko yalikuwa mabaya, ni ya kinyama. Makao rĩu arendekithia arĩa othe matũngĩtio hathara marĩhwo nĩ thirikari na kũria rũhonge rwa DCI rũtabania ũthuthuria na mĩtũkĩ hatarĩ kũingĩria ũteti nĩguo arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kwendia mũgũnda ũtarĩ wao makue mũtharaba wao. You are already crucifying me without knowing. I want to tell you I'm a very bitter person. Let these victims be compensated. And I'm calling for relief or to whatever form so that they be helped. Mũmbunge Makao nĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ 30 arĩa mathĩtwo gwĩkinyia mbere ya DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.